Mwiroreri wakwa, umuthi turi iharo-ini citu cia mubira kuria turoka gucemania na mutauri witu wa njira cia cieko ari Jack Mwai agitwerethea uria nguru cibungirwo tondu ni hatuika he timu ya cindwo na ingi ya cinda. Kuratuika ou mwanake umwe wa miaka 50 uria guthakagira kiharo-ini giki ni uratuika ni ubungire mbao icio ciri ithatu. Kuratuika mbao ya mbere ni akorirwo athii acenga eri abunga. O hau hau nirio acokire anengerwo mubira ni defender wake acenga na guthira namba 13 uria uma mwena wa rugongo. Nirio acokire nake namba 13 aguthira namba 16 uria uma mwena wa kianda na kuratuika namba 16 no acokire amucokeria mubira wake mwaka ucio mwanake ucio wa miaka 50 niguo acoka ambata na mubira wake acenga eri. Acenga eri nirio acokire acoka rugongo aikuruka na mbao yake yatuika ni akuingira na kuratuika kipa ni agwire uru muno ni tondu gibui kiria aguthiirwo kiuma gibui kiuma na hinya. Na mbao ya gatatu gugatuika nditimurano iria yuma kiharo-ini kiu yuma nditimurano imwe yuma kari muno ni tondu mwanake ucio thutha wa kunengerwo mubira ni athire acenga wa mbere acenga wa keri acoka ambata na mubira aikuruka na mubira ambata acoka aikuruka ningi athii akuhiriria goalkeeper nirio akorire ati goalkeeper ni agucungite ni ta agucungite no kuratuika goalkeeper ucio onake agithii kunyita mubira ucio handu anyita mubira riria anyitire muthaki ucio amuhurithia cuma yuma hau. Nikii we ni ngoma iriku wi nacio sinikupea kazi yaku nini si nimefanya hivyo kachukua we umenibobana taarifa injaisha ni embu niendele we naendelea peke yangu tutakosana.